Tando mweri wena na baruthi arari abatithio na thakame nigetha atuike Medusa. Medusa riu nebe aro mugogaga Medusa ni daimono ikoragwo na ciongo cia nyoka kenda ne hothika nginya kuringa ciama. So wenda ko empower abatithio na thakame gutana kinya mweri wenana. No icio ni imwe matirahota kumbatithia na thakame tando connection cio the seed iria mamuhuthagirira ri ni ciombukire ruke nto hoire kiumbuka. No marugire no acokerwo ni hinya angitikira gucorwo tatu. Ni uradaga no acokerwo ni hinya angitikira gucorwo tatu. Na nikio baruthi na nigucokera haha mukristiano ndabatie gucorwo tatu. Bas mere Nduye cionecio ona no ciurange ti hindi tukugithie na mbere mukristiano ndabatie gucorwo tatu. Ni ndere story sira baruthi turaragia nake arajiga muhunjindo ciakwa ciothe ni ciombukire no disconnectire na kwarerio ni andu aria kuo marahoma re manajarageria matiranjarairia no ni maranjirire ati no njitikire gucokio kundu kuria angikorwo ni ngwitikira gucorwo tatu tondu hari thakame no itika na tatu yo is a demonic mark. Yani andu aria makome na interest na thakame muno. Yes, kathakame go handu hothe haraitika thakame na tondu handu hothe atu a permanent mark. Tando me tugira ngoma ndakui ngoma huthagira mark thini wa mwiri waku no huthire birth mark no huthire kironda wa sinyiro na nikio tugaga mutumia angianda gosi yes afatie arikio ndo ucio au makio ndo kiria hoy ni tando mark yo yekirwo no ihuthike ku monitor